Thank you. Mwiroreri wa Muthingi TV. Nĩngwĩhoka atĩ nĩ watinda wega. Mũthĩ kũrĩ mũthenya wa thabatũ nĩ njũĩ kwanyu nĩ mwatinda gĩthomo kĩega. Na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ ndatinda wega na ndĩ mũrathime. Na rĩu mathaa maya nĩ marĩa ngwĩraga ma tabarĩra ĩrĩa wendete mũno. Ĩtagwo kwĩregeria na tuoka nĩgetha twĩregerie. Na ngwĩraga tũkĩaria ũhoro wa kwĩregeria. Ngwĩraga nĩ adjustment. Kĩaria ndeto cia kĩhiko. Nĩtondũ kũrĩ na maũndũ marabatara gũtuĩka adjusted. Nĩgetha andũ mahote gũikarania. Tondũ tabarĩra-inĩ ĩno tũtindaga kũ advocate andũ gũtigana. Twendaga andũ ma adjust atĩ kuoma no wĩregerie kiasi. Nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gũtwarana na mwendwa waku ũrĩa hihi mũrahikanirie ũrĩa mũbangĩte kũhikania. Ũrĩa mũkoretwo nake rũgendo-inĩ rwa kĩhiko. Rĩu ngĩkũnyite ũgeni na mathaa maya ngwĩraga rĩu cigũkinya kwĩgera inya. Mũciari ngũheaga rũthanga kwĩra atĩ rĩu akorwo twana tũrĩ o hau ĩtĩkĩra gũtwĩra tũthiĩ rĩu tũgakome nĩgetha tũkĩaranĩrie tugerie gũgĩthaitĩra mĩciĩ tondũ nĩ ũkũmenya yerirwo nĩ ndogo na ithuĩ tũgoka gũkũ kwĩregeria tugerie kũnyihanyihia ndogo tondũ tũtingĩkĩnina tũtingĩhota kũnina ndogo. Njiguaga ĩrũragĩra mũndũ kũringana na mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩrĩte akorwo ĩkĩrĩte mĩkinyai mĩrĩrĩcio mĩtamaiyũ mĩtarakwa ndiũĩ yakura togerwo nĩ ndogo ya mũthemba ũrĩkũ. Thank you. Gĩkĩ gĩtagwo kĩhumo gĩa gũtherema na nĩ kwa Muthingi. Tugaga atĩ wanyitana na ithuĩ no nginya ũthereme tondũ nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Na tabarĩra-inĩ ĩno ndiũkaga ndĩ waika. Koragwo twĩna andũ tũgũteithania nao nĩgetha tũgũteithie kwĩregeria. Na nĩ njũĩ no tũthiĩte wega. Tũthiĩte ũkĩaragiaga na ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ ona tarĩu rĩndĩ ndĩrona kũrĩ andũ maingĩrire. Mũkanjia gũtũma ciũria na niĩ ndĩmwĩraga atĩ niĩ ingĩkorwo ndĩna ciũria nyingĩ. Kĩũria no njũririe ageni aitũ metagwo atĩa. Na kumanagia na hau ciũria ici ingĩ ciothe tũgathiĩ tũgĩkinyũrũkagia na tabarĩra kũringana na ũrĩa inyuĩ mũkũria. Ngwenda kũnyita ageni arĩa twĩ nao ũgeni studio-inĩ ici cia Muthingi na ngwenda kwambia na ladies first. My sister, karibu sana. Thank you. George, nĩ tondũ wa gũtwĩroka gũkũ gwa kwĩregeria. Nĩguo. Na njĩtagwo Margaret Ng'ang'a. Yes. Na ndĩ mũhonoku. Na njũkĩte gũkũ nĩgetha tũgĩthondeke mĩciĩ. I'm married. Ndĩna mũthuri ti mũtumia mũthuri. Mũthuri na ciana. Na ngoragwo ngĩtongoria atumia thĩinĩ wa Anglican Church. Na nĩ ngoretwo na nĩ ndutĩte wĩra mũno wa social work. Kwoguo nĩ ngĩũĩ mĩciĩ ũrĩa ĩhana. Nĩ interactĩte na andũ acio na ngona mĩciĩ ũrĩa ĩhana. Kwoguo karibu sana na ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tukĩregeria. Thank you very much Margaret. Ngai akũrathime. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtĩtĩrithia atĩ hikĩire mũthuri mũndũrũme. Au nĩ wega tondũ nginya kũrĩ atumia athuri. Nĩguo. Thank you. Mũico ũrĩa karibishe ngata ya Ngai. Geithia mwĩroreri wa Muthingi. Ngamũgeithia mũno. Tũkoretwo haha mahinda maigana ũna. Tugeria kwĩregeria. Nĩguo. O nĩ ngora kuoya kamweke gako rĩngĩ. Ndĩmũgeithie inyuĩ eroreri aitũ. Na nĩ ngenaga mũno tondũ tũkaga ũtukũ. Na tuoka ũtukũ nĩ njũĩ rĩu. Oho nĩ kwĩregeria. Oho nĩ kwĩregeria. Nĩ njũĩ ona arĩa makiumire arĩa tuma kanitha, tondũ tuma kanitha. Nĩ njũĩ nĩ wĩregere ona nguo nĩ wĩregeretie rĩu na irio ũkwĩhumbĩte mathaa ma mũthenya. Na wĩharĩrie tondũ ũmũthĩ nĩ tũkũrĩa ndeto cia thĩinĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo. Tũguo mũtungatĩri iga no cio yakwa ciana rĩu nĩ cihumbĩru na cigĩrĩrwo ndubi wega tondũ ũhoro ũyũ wa mĩciĩ. Karibuni sana. Thank you very much. Rĩu ũkũigua twakĩrurumia ũguo kamenya gũkũ rĩu itĩ nĩ cianjia kũhiũha na ũmũthĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria nĩ maũndũ marahutia mĩciĩ na njĩra nene mũno na ciũria iria mũtũmĩte. Niĩ nĩ ngũciona na ngaigua nĩ ciũria njega tũngĩciarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na rĩrĩa kana ciũria iria tũkũhutia ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ira affect family nyingĩ mũno. Hihi no mũndũ mũragia kĩũria akarũgamĩrĩra acio angĩ. Na ngwenda kũria kĩũria kĩa mbere harĩ ageni arĩa twĩ nao matũteithie tondũ ndakwĩra ciũria iria niĩ ngũria nĩ iria inyuĩ mũrĩtie. Niĩ ciakwa nĩ ndanina cia kũmoria marĩtwa na kũmamenya. Karibuni sana. Margaret, karibu sana. Asante. Reverend Paul, karibu sana. Asante sana. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩratũma
athuri ukuru-ini marekora mari aika reke ndikandikĩria to nĩ kĩũria kĩũrĩtio ũgakora hihi mũthuri nĩ marera ciana na mũtumia makarera no gwakinya ũkũrũ-inĩ ũgakora kwagĩa timu igĩrĩ he timu ĩmwe ya mũtumia na ciana mũthuri waike Margaret no wonete maũndũ ta macio nĩ mũndũ ũrorĩtie kĩũria ta kĩu akwanja aragia nĩ kĩ athuri tũrekora atumia aya andũ harakinya mũgate athuri makora njamenya nĩ kĩ naroragia atumia nĩkĩ marekora acaroragia athuri nĩkĩ marekora marĩ ike maũndũ nĩ maingĩ mũno pastor tondũ rĩrĩa Ngai ombire Adam na akĩũmba Hawa na hĩndĩ ĩngĩ ndĩroigĩte atĩ oigire arĩkia oigire rekei tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ ũhananĩte na ithuĩ na nĩguo Adamu nĩ kũmbwo ombirwo na noguo tũroigĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩ kũmbwo ombirwo na agĩcoka akiuga nĩ ngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo na kĩ ombire mũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo nake na rĩrĩa twatua kũhikania he sometimes maũndũ mokaga ũkona these days ndirarora mũndũ atwaganĩirwo nake ndacaria mũndũ ũrĩa wĩna thegethege ningĩ tũkaga ihinda tũkamba kwaga ihinda rĩa gwĩka gũkorwo twĩna ihinda rĩa kũmenyana wega ũkamenya mũndũ ũyũ rĩu hihi rĩ mũndũ arakwenda nĩ tondũ na nyenda nĩ tondũ wa kĩrĩa ndĩnakĩo na gũciki Ngai biblical perspectives ni very good na ni very good ati rekei tũmbe mũndũ ati tũkũmũmbĩra mũndũ ũhanaine ũrĩa maganĩrĩirwo nake na mũngĩkeganĩrĩrwo na mũndũ rĩ kĩndũ ũtauka nguo gaka njĩkĩrĩte ithĩ nĩ kanjagĩrĩire ngũtinda nako nginya rĩa ndĩrĩinwo na nĩndaigua nĩ kanibitĩte nginya rĩa ndĩrĩka atĩ rĩu koguo mũndũ ũyũ wacario mwaganĩrĩirwo nake rĩ mũgũikara nake until death do you part no hangĩkorwo hatiaganĩrĩirwo nĩ hathiaga rĩngĩ ndiramwendire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa arĩ namo ona atumia nĩ marehetera athuri thikũ ici ũkete na ngũcaria mũndũ itakoraga nda ngũcaria gĩthuri itakoraga kĩ itageka nda ũguo koguo wegacaria na aingĩra mũciĩ ũcio we kuona rĩu nĩ ambĩria maũndũ na mambĩria kũrathimwo na ciana ukona nioya ciana nĩ twarathimwo na ciana na twathomithia ciana ciathoma wega ciana ciathoma wega rĩ kũrohĩtia mũthuri ũcio abutwo wĩra handũ tondũ ahikire nĩ wendo tiwe twaganĩrĩirwo nake ndiahikire nĩ wendo na rĩu hakinya handũ heho rĩ ndietereire Ngai ndiacaririe Ngai no ithuĩ hĩndĩ itũ tũkĩhika nĩ twamathaga Ngai no getera no rĩu ndũĩ these days geke ngahoe na gũtirĩ kũhoya athiĩ kũhũra rũhĩ nĩ wona kĩ nĩ wona mũndũ but hĩndĩ ĩyo wathiĩ gũcaria wathiĩ kũmatha Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũcoka mũndũ angĩhoya Ngai seriously nĩ ũgũcokerio ihoya na agakwĩra ũkona Ngai ndareti wageria kũhoya ũkona gũtirokanwo no rĩu thita rĩrĩ andũ maroka atĩ ena ngari ena nĩ gũgĩthiaga nĩ gũgĩthiaga ngari icio ikaga rĩngĩ gũka happen mũndũ ũcio nĩ athiĩ nĩ maritrencho mũthuri ũcio na nĩinũka atarĩ kĩndũ rĩ ndambĩrĩria gũcoka na thĩ na ndoima no ndũngĩ rĩngĩ mĩaka nĩ ĩkire atĩ nĩ thire ũgakora ithuĩ atumia tũrĩ ogĩ mũno nĩ kũhota kũgucĩrĩria ciana ici nĩwona nĩ arakĩbutirwo nĩ arabutirwo na he mũndũ oigaga atĩrĩrĩ atĩ watua kũrĩha athuri I mean ũkerwo atĩrĩrĩ ciana mutumia athiaga agetia muthuri mbeca cia kũrĩha cukuru ugoka mutumia ndũĩ wokĩre otoro ihumbĩrĩte na mũrengeti ukane ciana nĩ irenda mbeca cia thukuru uka kei baba anyu arĩ otoro rĩu ciana igetĩkia nĩ nyina wekire atĩa nĩ nyina wa mathomithirie na nĩ nyina ũrĩhaga so rĩrĩa mutumia akenda kũ divert ciana icio ciũke mwena wake nĩ very easy koguo muthuri ũrĩa oyo tiwe warĩhaga thukuru rĩu tondũ mutumia ũrĩa ndarĩ ndaganĩrĩirwo na muthuri ũrĩa koguo no aracaria kĩrĩa endaga nĩ kĩehera tondũ nĩ aritrencho kĩrĩa endaga nĩ kĩehera na kĩehera rĩu acoka oya ciana amenya nguoya ciana rĩu cikare mwena kĩ nĩgetha ciana ici irathũkũma ciĩke atĩa ciheage kĩrĩa ngwenda rĩu muthuri agekora wika koguo kĩrĩa niĩ ndĩrenda kĩũria kiuma atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma athuri matigwo rĩngĩ mũthenya nĩ akĩbutwo wĩra ũcio kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe aga
ciringi ya muhuko then ningĩ mũndũ ũyũ matiaganĩirwo nake ndamwangi ndagĩirwo nĩ itũmi iria ciatũmire mahikanie then ningĩ ciana mũtumia ũyũ nĩ arenda kuoya ngurũri kuma gwĩ ciana ciake gũkĩra mũthuri oĩ rĩu athuri nĩguo marekora ũkona ona nĩ arararĩra arĩ o kũu gwake ndarĩ mũrugĩri no mũtumia na ciana marĩ o gũkũ na no ũrĩa maganĩrĩirwo nake tungatĩri Paul rĩu mwega tondũ gũcokia kĩũria gĩkĩ gĩa athuri nĩ waigua atĩ Ngai wa athuri atĩ atumia nĩ meranaga nawe ũhingĩra mũndũ itakwaganda ndagaciũraga mũtungatĩri nĩ waigua nĩ kwanyitana ũrĩmwe ngwĩre tondũ rĩrĩ ũkĩgakena mũno tondũ kĩũgo gĩkĩ woria makĩrĩthirĩ nĩ ndaũthikĩria wega mũno na ngũthikĩria mũno nĩgetha acoke tondũ woria nĩkĩ gĩtũmaga athuri matigwo ũkũrũ-inĩ mũthee kwanja mũthee na mũrĩa thũ kĩu-rĩ nĩ agĩte ũtafiti mwega nĩguo tondũ ti atumia matigagwo ti atumia matigagwo na nĩ igawega tondũ rĩu ũguo nĩguo kũrĩ wĩra maya tũrĩ athuri aingĩ ona akinya mĩaka 70 arambia kũhĩnja ona ngĩrĩa nyama tondũ aramenya nĩ rĩa ngĩtigwo ndaramenya tareke ngwĩre ũndũ ũmwe tũguo mangĩrĩtwo iga-rĩ kĩrĩa gĩatũma athuri matigwo ndikora kuma nja wa kiugo kĩa Ngai nĩguo nyambe njuge atĩrĩrĩ ndiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga gũcũgĩra na maũndũ matatũ tu gwĩ ũndũ wa mbere ũngĩona mũthuri aratigwo tiga kũhiũha kuga nĩ atigwo ta wĩyũrie ta rora history ya mũthuri ũcio nonyitha thabarĩ yake he mbegũ imwe nĩwonaga ona kũgĩa na ng'aragu ona ng'aragu ingĩikara mĩaka 10 ona kware hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩkoira no ũkamera indo nĩguo he mbegũ ĩngĩ ũhandaga na ndũra expect kũmĩgetha to ti karati tũmĩgetha thutha wa mĩeri 2 aca no ĩtũre thĩ no mũthenya ũmwe hĩndĩ hakagĩa kĩrũgũ tũmemere nĩguo ũkamenya haha nĩ hararĩ na mbegũ ũndũ wa mbere athuri aingĩ ũngĩrora mĩaka-inĩ ĩyo nyinyi wao kuma hikania nginya mĩaka 20 mĩaka na 30 40 ona kana matirayatira nĩ maramenywo me mĩbango ya kando mĩingĩ mũno atĩ nĩo matigaga atumia kĩambĩrĩria haha kĩambĩrĩria-inĩ no rĩu icoka nĩ enacio hinya wothe nginya wa gũkoma na atumia 20 naguo koguo mũndũ ũcio no ime na athiĩ koguo athiĩ-rĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra atĩ atĩrĩ mũhunjia atumia matiriganagĩrwo memory yao igũrũ mũno no ũmwĩke ũndũ no nĩ ũndũ wa kũmenya mũrigo ũrĩa enaguo agakĩrĩria no akamenya nawe mũbira no wa raundi cigana raundi 2 ya mbere tũkũrĩkia ya kerĩ nĩ ũgakaya koguo-rĩ mũtumia ũcio-rĩ toguo mangĩrĩtio iga mũtumia nĩ arera ciana cimenyerete tionaga ithe koguo rĩrĩa akona kamweke mũthee toguo aiga nĩ aheo retire nĩ oka mũciĩ koguo-rĩ akamenya rĩu nĩ hĩndĩ tũingĩra raundi yake raundi ya mbere ndwakĩndigire nduthi rwakĩhandi nake agekathĩa akoimĩria wona imĩria-rĩ mũthuri ũcio-rĩ ndoĩ kwĩrugĩra to nginya waigua rĩrĩa atigĩte mũtumia agathiĩ Mombatha ndathire kwĩrugĩra athire kũrugĩrwo athire gwathuria nĩwanyita koguo-rĩ mũndũ ũcio-rĩ ũcio nĩ ũndũ mũtũmaga athuri matigwo kũgetha nĩ ihinda rĩa kũgetha anja ya mbere nĩ kũgetha tiothe nĩ ihinda rĩa kũgetha kĩrĩa mahandire ũndũ wa kerĩ haha nĩ njũĩ athuri nĩ mũkũnyenda ndiranire mwanake nĩkorwo ndĩ wa gũtigwo mũgũkũtha mĩaka 70 nĩ mũndũ mũhũthũ ũrĩkorwo ndorete ũndũ wa kerĩ he mũndũ mũthĩinĩ wa Bibilia wetagwo Nabali na Nabali-rĩ mũtumia wake etagwo Abigail
undu uria wekikire ri Nabali biuga ati ritwa ria mundu ucio ri ritwa Nabali riugaga mundu mukigu Margaret nya kuriki ni andikiri na ndiga ati nyuga tiriri rajira juga tiriri kindu githumaga athuri matiguri na mutu athuri monjita ni twaria na inyue mwe cari dikiri toro kana zira rucio ni urimo ni urimo tiga ko ni urimo wanyita ukithoma ngoro uri ugereria muno tondu riri hindi ria Nabali agire gwika uria Daudi endaga na akiuga athi kuraga arume othe aria mari na Nabali ugaguthi kwenja ng'ondu ciake ri mandu maiga ati mundu ugwitwo Abigail oire digiri agitengera nayo agicemania na Daudi umenye ni mundu rume uretwo Daudi no afagite guthi kuraga mundu rume uretwo Nabali na Nabali ni arume ngi magekire thia no mari maiga atiriri mutumia ucio atengera acemania na Daudi ri oimire digiri iguru nake gwathi akimanda guthaitha ndugathi gwika atia uria guthia gwika tondu waki tondu riri ni ndurite na muthuri witagwo Nabali reke ngwa revelation ritwa riu ri ritagwo ni kuga mundu mukigu koguo ni urimu wake urathuma gethe ngwa point ndera kuga atiriri Abigail igira atiriri na tondu ni njui Ngai ha undu we gwika ri agigeka ukandirikana no nyitha na no Nabali akua mutumia wa Daudi etirwo Abigail no wahikirio koguo undu ucio wa keriri ni urimu wake number 3 so ndio bado tinamo maingi undu wa gatatu ni arume kwaga kumenya matuko ni marathi cokera hau arume matiramenya matuko wa gatatu arume kwaga gutaukwo ni mahinda ati matuko ni mareka atia uria ndagormokagira mutumia wakwa ndina hinya miaka ya ndina miaka 40 ndirenda nginya ena miaka 60 ugoromokagia uguo goromokagia atia ndake ngwire nginya umuthi uri uguitha mutungatiri karima ngagwa gatire gathira no gatura ari okuo no gaturaga munenya ukithe munya mutumia umwe ena miaka 70 80 ngimukora kathigiti kigo-ina handu uguo ngimuria maito wa thiku nie ndathio karima ngagwa o muthuri ni angire muno miaka ki ena miaka 80 koguo ri athuri matiramenya muthuri agakuria rais na ucenjie tona matwa gucenjia na madi ukuitha ni ugutigwo reke ngwire ni kuri kuninwo na slow motion umenye mutumia ona ngima Margaret yoiga oime athie kwa murio agutha wiki 3 umenye kiria gituragia thuri matwagio ni KDF na soda jete mundu na miaka iteri KDF gubika the apagia kuhoa o aria KDF kagucia thakame lita nuthu lita mundu cio ri agwaga hatai mundu muhutitie no nyitha koguo ri mundu macio mathatu ri ni mutukwera tore muno na thuri da muthaira reke ituhige na utie kwana atumia tari ngombo tie kugoromokera mutumia ndurame mahinda ni mathire ni macenjetie wa Margaret nigetha tukirio oro ndagika nini niguo kiangari kinyita-ini ona kiu tabe tie njike ati hau ni ndona pastor umuthi ndinamenya athi nio kamwena witu umuthi ona athuri nio makoretwo mari irimu ni nani haria ha kunyita the proper kiria partner ri handu hau ni very very important riu ni kuga tukiambia kihiko mundu atara athuri ni tutige kuhanyuka ona koru ona anake aitu ni tutige kuhanyuka take time kumenya mundu waku Samson ri akirikaniro kiroiga gikuruka Gaza ri ndamenyaga nderira ti murata no riria munyirwo maitho uguo niguo amenyire nderire tiki na nderire kagate amuheaga tundu twega muno na kumuthathaia na kumukomeria kumuthathaia nginya akimuhe thiri ya njuire yake hinya wake kuria umaga akimwira no ithu ni njui atumia we ariaci nani njaci to ni njui ngoretwo na atumia throughout na atumia ni menyaga ati niega atumia nega mutumia angiagira ni agiraga na agaikaria mucii wake till death do them part
na thini wa kanitha wa Anglican ri atumia ni turi keinya tugaga kwambiriria kurumirira kurikia na kuhuruka 4Ks nicio ni tugaga tugaga mutumia ni ambiriirie wira wake reke ndio kiugo kwambia kihiko giake ni arumirira akiri arikia ri eto ni arikinya handu arikia acoke ahuruke thini wa mwathani no ni kuri andu mambagiriria no ndangithiona hanini ndathiona kei ya keri ndagithiaga na kei ya keri kwoguo athuri uhoro wa kumenya mundu uri urenda gutuika tondu kuhikania ti undu wa kuingira na kuma ni kuingira ku for lifetime so ungicetha haha uguo ungithaka karata gaku uru haha ni ukanikwo koimagio njokaniko ki Samson taito ni gucaina ciothe nginya cia uri ora tondu maero matige orimu ri ona atumia turi ona orimu niguo tondu wa riri kiria kiratumoherithie mwana wene ri waigua ndukumuhota ndumi uthii ndutigane nake utige gukamwanika acari uri gwika ati au atake gutwarana arabu riu ri ati atumia moigaga gwetha githuri itakoraga nda nake mutungatiri atwira umenye mahinda muthuri ati uria wakoromokaga wi mwanake riu igoromoka na kuri athuri ona kuri-ini ucio urona no aregeta guikia kamukwanjo ati aguthe mutumia na ndaramenya matuku ni mathirire guthinekanio nako riu nituthiite wega ino ni tabarira ya kwiregeria nda we turaria ndeto cia kiria gitumaga athuri mekore ukuru-ini ora mundu uranjira atiriri no man oya athuri kairo agituririkania mutungatiri ati it happened andikite atiriri ati kwahanikire andikite na githungu ati kwahanikire nyina wao akirwara akimuhurira thimu amuhurira thimu ri aroiga I drove home immediately ta cia kuhoria mwaki nyina ahura thimu after while my mom got well akihona na agicoka wira later on my dad got sick akiro kwa ithe wao ri my dad was hospitalized kwa erirwo ri ndeithia thibitari coincidentally I never went home I was communicating through phone kiria muraria ni kiama wa mama my moms mutotete athuri takejibi hawa ni mutungatiri aya riu thitabia nyitirire mami ahura thimu mucie bathia na nduma no muthia ahura mpesa aragia na thimu tumwera tupinkira hau chemist-ini mwira ureri ndioi kana iwere ukinyete hau na ni tuguthie tukihutagia ndeto ici tondu atumia igua ni oge anga muno ngai akurathimera gwike wega tukwamba guikirio hanini na tugicokereria tuke tukirore maundu mangi matiganite megie o micii ucio ni undu umwe ahutia micana ndona ndumiriri cia ni nyingi muno uyu ni thina wikuo na ni tukwahereriria na tuwenjenjere nigetha ithuĩ tugaga ni kwiregeria mundu agerie kwi adjust haria angihotana nigetha mucii wake ugiuke wega nawe muthuri tugagitigwo ukuru-ini wirore kiu urahanda riu no kiricoka kumera ke tuikirie hanini na tugicokereria tuthie na mbere na tabarira ya kwiregeria.